Ino niyo hathara iria aikari a itura ria Githagara marang'ethanira nayo thutha wa miberethi ta ino kuhura na mai gucungiriria ituika miti na indo cia mugunda igithererio. Mwene mugunda uyu arauga tiria mbere marang'ethanira na thina uyu undu watumire mathamie nyumba. Miti yakohokire guku hoteno ikohokete guku riu yakohokete kone ndakorirwo hau ri ona ndingionekire kuria ndari ni gwetwo ndingierirwo to muti wari haria wetagwo muhatiri wari munene na wokirio hau nyumba-ini iyo ukukite uikurukite. Aikari aya marauga maraikara na wagagu magikwira ati hindi o yothe mai maya no matuthure hathara ona makiria na magoka nginya nyumba thiini nginya riu riria hakinyire gutuika na harikia gutuika gukiambiriria riu thina wa mai macio guikurukaga magathie nginya bara. After that nyumba citu tukimomora nyumba na tugicokaga kona kamwe ka mugunda tondu mugunda ni wakinyihire na hindi ria twacokire turagiikara riu kindu iyo nirio ningi gwatuikire tena. Makauga hindi iria meriga kuona thina uyu matiarihirwo hathara iria matungirio na ni manogete ni gweterera na riu marenda marihwo hathara maita meri. Hindi iyo ni tuge ni tuthiangite ma ofisi mao tukathie tukerwo no gutiri undu kinyanagira na mbeca ni maugite iria mangiriha mangiakirihire kwari wega tuthinikite na tuthiete muno iguru ria mugunda uyu tuonekana andu eneguo no marihwo na matire marihwo nginya hindi ya mbere. Riu ino ni roti ya keri na riu ni hindi mugunda no githukite muno makiria tondu tiri uri kuo gutie kindu kingimera kuo na gutie kindu kingikura kuo tondu ni tiri wa kureho na titiri munoru. Ni moritie thirikari ya kaunti ithamie matangi na miberethi iyo undu ukumeheria ugwati-ini uyu rita rimwe riega. Kindu ugiaga kia bata tondu tiri ona wageria kuhanda kiria wahanda gutie kindu kiumagira na ni tu nyende kuria atiriri ka ithue turi Kenya iriku na turi thiini wa bururi witu mwega wa Kenya koguo no hoe ihoya tandu itura riri twehererio thina wa matangi maya tondu ni hathara thiini wa itura riri na kungituika ringi nginya ona andu no maninwo nirio tondu CC wa mai na maria maturigiceirie kaunti-ini ya Nyeri Frederick Kinyua akiaraniria na Inooro TV augite ni marageria gwetha kihonia na akongerera ati thina uyu ni utumite matura maingi mukuru-ini mage mai. Handu-ini ha Inooro TV ndi mukuru-ini kaunti ya Nyeri njitagwo Martin Munene.